Sekta ya bodaboda yandikite mamilioni ma Akenya mawira haria aingĩ marokaga tene makomĩrĩria heho ya kiroko na heho ya utuko makahinga mawira macereirwo kuona aingĩ nĩ moĩ atĩ mwendi Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera enjagira. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Taũni-inĩ ya Moro, mĩhang'o ya ũkui wa nduthi ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a ũkui-inĩ wa athii na mĩrigo. Wĩra witũ nĩ ũtũteithĩtie matukũ maingĩ mũno. Tani ndanjirie wĩra ũyũ ndĩ mwanake mũnini mũno na nĩ nderete ciana ciakwa, ũguo ngera anake ya nduthi mũhe gĩtĩo wĩra ũyũ. Ũkui wa nduthi ũkoragwo wĩhoketwo nĩ Akenya aingĩ kuma kũrĩ ahũri a biacara na arĩmi arĩa matwaragĩrwo mĩrigo ona kana kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. No rĩrĩa itu rĩa mbura rĩatũtungĩria na kũringa thĩ, kũrĩ aingĩ na makĩria arĩmi gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathimo kuona bũthĩ wao nĩ wongerereka. Ĩndĩ kũrĩ atwarithia a nduthi gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko. Na ithuĩ ta andũ a nduthi-rĩ nĩ tũragera mahinda maritũ mũno nĩ ũndũ wa kiugo barabara citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na no tũhoe thirikari, nĩ tũmĩendete na no tũhoe thirikari ĩno ĩtũteithie tũthondekere barabara ici citũ, nĩ tondũ rĩrĩa wathi na mũthii-rĩ wa mũgũithia wa muna kũgũrũ-rĩ ũtigaga ũkĩende indo ciaku nĩgetha ũmũthondekithie. Tunakuwa na changamoto mingi kwa sababu unakuta wakati mvua inaponyesha kazi inarudi chini kama hauna mwavuli, na huo mwavuli kuipata si bei kidogo. Kwa wale ambao wana mwavuli wanaweza faidika wapate wafanye kazi, lakini yule ambaye hana mwavuli kwa kweli kazi inarudi chini, kwa sababu mvua inaponyesha hakuna abiria atakayekubali kufanya nini, kunyeshewa. Kama pikipiki uende ikawa barabara inatereza na kama hauna taya za pikipiki zikiwa sawa, kweli uweze endea customer. So kama ni uwezo tupate availability ya hizo spare parts na hata tiles ziwe pale, tunaweza fanya kazi kwa bidii. Gũthũka gwa barabara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ kũmatunyũkithagia athii kuona aingĩ nĩ metigagĩra gũkuo rĩrĩa kwaura, na oho kũndũ kũmwe nduthi karemwo kũingĩra nĩ ũndũ wa ũtenderũ. Kurĩte customer ndũngĩona tona rĩngĩ maburi rĩngĩ tũtirĩ, rĩu maburi tũtirĩ, customer nacio nĩ iretigĩra kurĩrwo, rĩu ũgakona wĩna mahinda maritũ mũno ma gũkua. Rĩu andũ matirakua tondũ rĩu barabara nĩ ciathũkire mũndũ witũ na ciĩkũrĩkia gũthũka-rĩ ũkona mũtumia mũkũrũ ndangĩtĩkĩrwo mũikarĩrie nduthi igũrũ yaku akagwe, nĩ tondũ nĩ agũthiĩ hathara, mwĩrĩ ũcio wake harĩa ũkinyĩte ti wa gũthondekeka. Rĩu akona handũ hakuo nĩ nduthi-rĩ kaba athiĩte magũrũ. Nĩho tũrahoya tũteithio tũthondekerwo bara na tũhote gũikara wega. O toguo ndĩrakwĩra rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wauma handũ wateng'eria rĩngĩ kamũrigo, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũteng'eria kamũrigo ũgakora rĩngĩ ũgĩthiĩ na kũu rĩngĩ bara itikũgereka, na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ona rĩngĩ watiga rĩngĩ taũni gũtirĩ mbura, ũcio wakinya kũrĩa ũrathiĩ mbura ihũrĩte kũihũra. Watukumbuke mambo ya mavuli hapa Moro, hatuna mambo ya mavuli. Pikipiki mingi ukiziangalia kama saa hizi zimeraruka hata viti. Kwa hivyo unapobeba customer pikipiki kinyechewa hawezi kubali kupanda tena. Wagi wa matonyo mega marĩa mabatarĩkanaga hĩndĩ ya mbura no kũmaigaga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, harĩa aingĩ ona manate mĩoyo yao gũkũ angĩ magĩtiganĩria wĩra wao. Mimi huwa naona mara mingi sana watu wangu wa bodaboda huwa wanagonjeka sana kuhusiana na mambo ya baridi, kwa sababu baridi inapokuja kuna nguo ambayo huwa tunahitajika tufae kama watu ya pikipiki, lakini hizo nguo sisi huwa hatuna. Kwa hivyo ningeliomba kwamba serikali ambayo tuko naye pia iweze kutushughulikia kuhusu mambo hizo nguo za pikipiki zile za leather jacket na pia mpaka na viatu za motorbike. Wakati mvua inaponyesha sana kunakuwa na allergy. Unaweza kuwa umebeba customer, unaweza kunapiga chavi ya mara 12, hata customer anashangaa ni nini mbaya. Andũ nĩ marwarĩte mũndũ witũ, andũ me wodi makomete nĩ ũndũ wa heho, nĩ tondũ gũkũ Moro nĩ kwa heho. Naguo no ekĩra nguo nyingĩ no thĩna tondũ nguo ici ciagĩa heho ciaurĩrwo no thĩna. Nĩkĩo tũrahoya, nĩkĩo tũkorwo na maburi, ũgakona no iburi ningĩ rĩtiĩtiragia mbura ĩno nene. Mathĩna marĩa mokanaga na rĩrĩa mbura yaura nĩ kĩondo rita, atwarithia a nduthi makĩnyitĩrĩra mwĩhoko wa rũciũ kwagĩra kũrĩ ũmũthĩ kuona gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Atwarithia a nduthi maugĩte mbura nĩ kĩrathimo, ĩndĩ kũrĩ na mathĩna marĩa mokanaga nayo, maingĩ arĩ gũthũka gwa mabarabara
makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩnyita itemi rĩa gũthondeka barabara cia matũũra-inĩ nĩguo kĩo kĩao gĩtigaitĩrĩrwo gĩothe rũĩ nĩ mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ng'ano cia nduthi kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.